Ririo riokirete migunda-ini ya arimi aya kuma mwena wa Moro kaunti ya Naikuru ni undu wa mwanya uria ukite na mumera aingi matarakuukiirwo ni umithio waguo no umuthi uyu urainwo ta mumera wa uboco. Ni mumea utari thina gukuria, ukuraga kahinda gatari kanene na ndwendaga mbura nyingi na ni mumera wi faida. Kuringana na Stephen Gatimo uria ni muremi wa makiria ya eka 15 na nowe muikariri giti wa thothaiti ya wendia wa mbegu ici, mumera uyu ni umwe wa mimera iria iri na huthu muno kurimwo. Urimi uyu wa kurima chia ndungirigithania na urimi uria ungi turimaga wa kurima indo ici igita mbembe, mboco na mimea ingi ya irio, tondu uyu ni urimi ukoragwo na baita na ni urimi utari muritu na warima indo ciaku ni ikoragwo na thoko. Gikoraga na ihenya ni kuma mieri 2 na nuthu nginya mieri 3 kuringana na kuria handite kiraimiti ya kuria handite. Na hihi ni kikiumanaga na mumera uyu? Tugathondekaga maguta ma guthondeka ndawa, maguta ma guthondeka thabuni, maguta ma guthondeka lotion kana maguta ma kwihaka na tugagicoka gukorwo twina cake iria igutigara twahinya maguta iyo ni turithondekaga irio cia ng'ombe. Umithio wa mumera uyu no wa iguru. Kwa muhiano ekemwe ya mugunda iri no hoti wa kuruta chia makiria ya kilo 500 ikiendio ciringi 500 hari o kilo, uguo ekemwe ya mugunda ikahe murimi ciringi 250 kwa ihinda ria mieri 3 tu. Kigina kiria kihuthikaga urimi-ini uyu no kinini, amu chia ino irimagwo na njira cia kimerera. Turenda irimwo kana irenda irimike iri organic. Kindu kiria rabatara no tiri mwega kana ugikire thumu wa mburi kana wa ng'ombe kana wa nguku, no ti fertilizer. Hadini Hamedha ya Wonjoria ya Kameme TV, Rito Rakwa ni Bataru wa Mwagi.